Ũranyona ndĩ nginyithĩtie magũrũ nĩ mwena wa Murang'a County, Kenol. Haha area ĩno ĩtagwo Santamo, na area ĩno noyo ĩrĩ na thibitarĩ wa Santamo Specialized Surgical Hospital, arĩa matũnyitĩte ũgeni ũmũthĩ na magatũhe rũtha nĩ tondũ mena surgery ya mũrwaru metereire. No mbere ya ũguo, kamũira mũrwaru aharĩrio, mamba gũtũhe rũtha nĩgetha tũkorwo tuoya tu ndagĩka cigana ũna kana ithaa rĩmwe rĩao, nĩgetha tũhote gũthoma maũndũ megemainie na ũhoro wĩgiĩ ENT, kana ũhoro wĩgiĩ maniũrũ, mũmero, oro ũndũ ũmwe na nginya matũ. No ici icio ciothe kana inegene rĩu rĩothe ũraigua, andũ a nduthi, andũ a matatũ arĩa marahĩtũkĩra haha, ona andũ arĩa marahĩtũka, ciothe rĩmwe nĩ cithiaga cigatũ affect ũhoro wa matũ, rũkũngũ, maũndũ marĩa mothe marĩ ma maniũrũ ona nginya mũmero, nĩmo tũkwenda gũthoma nĩgetha hihi ta rĩngĩ tũtaũkio oro mũthenya tũgĩbundithio maũndũ matiganĩte, tũkĩrwo tũthiĩ tũkarora ũhoro wĩgĩmainie ENT. Tũrerwo atĩa? Tũgũcemania na Dr. Kimani Kagembe na nĩgetha tũtare makĩria, na koguo ndĩrenda ngũnyite guoko nĩgetha tũingĩre na nĩgetha tũthome hamwe. Sawa sawa, karibu. Aha. Mwĩroreri, tuoka gũkũ ũmũthĩ o toguo ndakorwo ndakwĩra atĩ tuoka thĩinĩ wa thibitarĩ wa the Santamol Surgical Specialized Hospital. Rĩu ĩ gũkũ Santamol makoragwo Keno Murang'a, na nĩo matũhe rũtha. Nĩ tũkoragwo tũgĩkwĩra ũrĩa rĩmwe thibitarĩ, nĩ tondũ wa operation cia oro mũthenya, hakoragwo harĩ hinya gũkorwo ũkĩheo rũtha nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa facility ciao, na mũno makĩria theatre kana kĩndũ oro gĩothe maratuonia. Koguo rĩmwe tũkoragwo nĩ sacrifice tũreka, matigane na mũrwaru kana mambe marũgamie arwaru nĩgetha mahote gũtũhe nafasi. Koguo tũgacokia ngatho, na mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Kimani Kagembe, nĩ ENT specialist. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ndagĩtarĩ ũroraga matũ oro ũndũ ũmwe na nose, maniũrũ na throat na mũmero. Ĩno nĩ macini Dr. Kagembe anjĩra nĩ ya gũthĩnjana, na maũndũ marĩa mangĩ tũkũrora. Mũrwaru ũrĩa twĩnake ũmũthĩ, ona gũtuĩka ti mũrwaru as per se, aratũteithia gũkorwo tũgĩtaũka maũndũ matiganĩte, etagwo Agnes Gĩtahi. Ĩĩ, na nĩ nurse. Ĩĩ, nĩ nurse Agnes Gĩtahi, nĩ nurse na aratũteithia nĩgetha tũtaũke maũndũ matiganĩte, na nĩ atũhete rũtha kana consent. So Dr. Kimani, thank you nĩ gũtũnyita ũgeni. Dr. Kagembe, na no nyende hihi ta rĩngĩ ũgeithie mwĩroreri witũ. Ĩĩ, mũrĩega inyuothe. Niĩ njĩtagwo Kĩmani Kagembe ũtũguo mwerũ, na wĩra wakwa nĩ wa maniũrũ na matũ na kĩrĩa na mũmero, na ndutagĩra wĩra gũkũ Santamo. ENT ĩ mathĩna maingĩ, ĩ arwaru aingĩ mũno, especially twana korwo na thĩna wa maniũrũ, kũhingana maniũrũ. Nĩ ũrĩonaga kana mũndũ akiuga kana nĩ kararemwo nĩ gũkoma wega, nĩ karang'orota, na kũremwo nĩ kũrĩa. Na rĩmwe nĩ mareha moka nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ ngaĩ na maũndũ maingĩ, na nginya thĩna wa ngingo. No mathĩna marĩa maingĩ muonaga mũno, ta rĩu no agweta harĩ twana kũhingana, kũremwo kũhuhia, ma andũ agima nĩ marĩkũ ũrehagĩrwo mũno? Andũ agima onao no maũndũ macio ma gũturwo nĩ ngaĩ, ma gũkorwo na thĩna wa iniũrũ kũhingana, na nĩ ngũiguĩte wauga nĩ warĩ na thĩna wa iniũrũ no gĩthondekwo. Mwaka mũthiru, mwaka wa 2024. Ona macio no tũthondeka na gũkũ Santamo twĩkaga feci. Feci, ndiũĩ kana nĩ ũkũmenya nĩ kĩ nĩ. Ĩ, mĩtarĩrie na ũraihu. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa iniũrũ rĩakĩhingana mũno na rĩakona tũnyamũ thĩinĩ. He nyamũ ingĩ ciĩtagwo sinuses, na FES ĩrũgamĩrĩire functional endoscopic sinus surgery. Kĩu nĩ gĩthũngũ, na gĩkũyũ ndikũhota kũmĩgweta. Ĩĩ, no nĩ sinuses cikoragwo ciĩna thĩna, na nĩkĩo rĩu mũndũ athiaga thieta agathĩnjwo, akahingũrwo sinus icio. Kaingĩ FES yũkaga na kũhingana iniũrũ na gũturwo nĩ mũtwe. Ĩĩ, ũguo FES werũ asthmatic ĩnyitaga mũno mũno andũ mena allergy. Allergy nĩyo ĩtũmaga rĩngĩ mathĩna macio magoka, na rĩngĩ mũndũ angĩgĩa infection ya iniũrũ, thĩna ũcio wa sinuses no ũke. Ĩĩ, na ũcio rĩu kaingĩ twambaga kũhe mũndũ ndawa, ndawa ciarema nĩguo tũthiaga gũthĩnja. Na nĩ iteithagia. Niĩ no njuge nĩ nyonete mawega mayo, na gũtuĩka nĩ kĩrĩ ruoyo na nĩ gĩtikaga ihinda kũhona. Ĩyo ndĩrĩ ruo. No yathĩnjwo ruo rũu rwathira, no ũgĩthĩnjwo ndũkũigua ruo tondũ nĩ ũrĩheo ndawa ũkagonio, koguo ndũngĩthĩnjwo ũkĩiguaga. No harĩa hang'ũmĩire mũno nĩ ha thikũ ya kũruta tũnyamũ tũrĩa twĩkĩraga maniũrũ. He tũnyamũ tũtigaga maniũrũ ta thikũ 2 ũguo, tũgacoka tũgatũruta. Tu nĩ twega nĩ tũgiragĩrĩria rĩngĩ ona mũndũ ndagakĩnunuhe thutha wa gwĩkwo operation. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ njũĩ tũkwarĩrĩria general maũndũ matiganĩte, na mwĩroreri no nyende gũkũ invite ũrie kĩũria gĩaku, ũrie kaũndũ ũngĩenda gũtaũka kĩgema-inĩ na ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ENT nĩgetha tũthome. Rĩu ndagĩtarĩ, ngwenda ũtwĩre ũmũthĩ ũkwenda tũrore maũndũ ta marĩkũ, the general things, macini ta ĩyo wĩkĩrĩte ũtwĩre nĩ yakĩ, ĩno twĩnayo tũrũgamĩte haha. Mũthĩ no twambe tũcire maũndũ marĩa kĩrĩa monekanaga maita maingĩ, na mũno mũno nĩ twana nĩtuo tuonaga mwĩ tũingĩ mũno nĩ kũhingana. Ũngĩthiĩ ũrore ibuku ritũ rĩa theatre nĩ ũkuona twana nĩtuo tũingĩ tũthĩnje. Kaingĩ twana tũrehagwo nĩ kũhingana irio nĩ tũnyamũ twĩtagwo adenoid. Tũu nĩ tũmarehagĩre thĩna mũno. Adenoid, na njĩra nguhĩ, ũkĩenda kũmenya mũndũ ena adenoid complain rĩ, kana kĩrĩa mũndũ augaga arona nĩ kũhingana iniũrũ, kũng'orota, kũremwo nĩ gũkoma, ũkona kana kagĩrĩirwo nĩ gũkoma at least mathaa 6 gategũkĩra, no kana karĩa karathumbũrwo nĩ nyamũ icio gakomaga tũmathaa tũnini gagokĩra, tondũ nĩ kahinganaga nĩ kwaga rĩera. Hĩndĩ ĩyo kana kau karahingana ũguo ũtukũ kangĩrega gũkĩra, no gũthiĩ kangĩthiĩ, tondũ rĩera nĩ rĩagire mwĩrĩ biũ. Ĩĩ. Rĩu kana ga kawaida kĩongo gĩake nĩ kĩhotaga kũmenya rĩera nĩ rĩthire thĩ mũno thakame-inĩ, gagokĩra nĩgetha gakĩhuhie rĩera. Ũngĩaga gũthondeka kana kau tene, kana kau nĩ gakoragwo na tũmathĩna tũingĩ ona gathiĩ thukuru, gathiĩ gũkoma, koguo gatirĩiguaga ũrĩa mwarimũ arauga. Tondũ gatinakoma ũtukũ. Gatinakoma ũtukũ. Ũguo nĩ kuga mwana no akorwo I think kwĩ ndagĩtarĩ ta wa gatatũ kana wa kana kũigua arĩtie ũhoro wa ciana on that aspect, gũkorwo atĩ adenoids itinathondekwo tene, koguo mwana araga kũnyita mathomo, wĩciragie nĩ thĩna ũngĩ, ta ũrĩa ndagĩtarĩ wa maitho nake atwĩra mwana no akorwo ndaranyita ũndũ, na aciari maramũtuĩra na nĩ maitho, kana ndagĩtarĩ wa ngoro nao matwĩra ciana no cikorwo ngoro yambĩrĩirie thĩna tene, koguo nĩ aramenyerwo tũmaũndũ twa wĩra, aciari meciragie nĩ mwana lazy, but the problem is health. Actually mwana ũcio kĩongo gĩake gĩkoragwo gĩ kĩega biũ. Rĩu no kĩrĩa gĩeka nĩ tondũ ndarona toro, rĩu agakoma kĩrathi. Githĩ ndũiguaga gwĩ ciana ciĩragwo nĩ cikomaga kĩrathi? Ĩĩ. Ĩ, na kaingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ arimũ mamenyaga ũyũ mwana, arimũ nĩ mamenyaga mũno nginya tũnyamũ ta tũu, makamenya kana gaka nĩ garacoka kĩrathi, no nginya gakorwo kena thĩna ũngĩ. Ĩ, kana kau nĩ gakoragwo na thĩna ũngĩ wa matũ, tũ adenoids tũu tũngĩrega kũrutwo, tondũ gatikũigua. Rĩu kangĩaga kũigua ningĩ hau nĩ hekũrehe thĩna, tondũ gatirĩiguaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kũrathiĩ na mbere gĩthomo-inĩ. Rĩu ũkauga kana nĩ gakĩgu, no ti gakĩgu, nĩ kũigua gataiguaga. Ĩ. Tofauti ya turbinates na adenoids? Turbinates cikoragwo iniũrũ thĩinĩ. Iniũrũ ĩgayanĩtio maita merĩ. Mwena wa mbere nĩkuo turbinates cirĩ. Ici nacio no ciĩtwo concha, na adenoids cikoragwo na kũrĩa thutha biũ. Adenoids ndũngĩciona, no ta rĩu ingĩmũrĩka ũyũ, Agnes. Ingĩmũrĩka Agnes rĩ, nĩ nguona turbinates ici. Turbinates. Nĩcio ici. Ĩ, icio cironeka mwena-inĩ, no rĩu ĩ ũyũ ndangĩkorwo na adenoids. Adenoids cithiaga atĩrĩrĩ, twana tuothe tũciaragwo na adenoid. Rĩu kana gagĩkũra rĩ, adenoids cithiaga cinyihĩte. Akinyia mĩaka ta 11 ya teenage rĩ, adenoids cikenina. Koguo rĩu mũndũ mũgima agĩkinyia mĩaka 20, adenoids nĩ cithirire. Koguo rĩu mũndũ mũgima ndakoragwo na adenoids unless akorwo ena gathĩna kangĩ. Ĩ, ta mwĩrĩ wake wakorwo na immunity ĩ thĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu adenoids no cikorwo, no ti nĩ rare. Kĩrĩa Turbinates nacio rĩ, cikoragwo ho no gĩciarwo, andũ othe maciaragwo nacio, no rĩu mũndũ ũrĩa wĩna mathĩna maingĩ ta allergy, cikaneneha. Allergy nĩ rĩrĩ, allergy, signs cia allergy nĩ gwathimũra, kũita kĩmira, kũbloka iniũrũ, kũhingana iniũrũ. Ĩ, rĩu kawaida Kĩrĩa mũndũ wĩna allergy, turbinates nĩ ciũkaga cikaneneha, rĩu nacio cikahingana. Koguo turbinates ti mũndũ gũciarwo aciaragwo nacio cinene, cinenehaga with time? Ĩ, cinenehaga with time, o ũrĩa mũndũ aragimara cikaneneha, na ũrĩa ũranyitwo nĩ allergy mũno cikaneneha. Rĩu cikarehe blockage. Rĩu ona mũndũ mũgima ũrĩa wĩna turbinates nene, ũrĩa ekaga nĩ atĩ onake ahinganaga o ta kana, akahingana ta kana hĩndĩ ĩrĩa toro, rĩu agatinda agĩũkĩra ũtukũ. Rĩu mũndũ ta ũcio nake ũngĩenda akorwo na tũmathĩna tũngĩ, onake akoragwo e mũnogu, tondũ ndiũ kana ũrĩa waikara ũtukũ mũgima ũtarĩ wakoma, nĩ ũremagwo nĩ kũruta wĩra waku. Ĩ, rĩu ũgakora atĩ ona athiĩ wĩra kũrĩa etoro, rĩu ndegũtuĩka mũndũ wa productive, tondũ rĩu nĩ kaingĩ nĩ ũkona nĩ mũndũ ũhũragwo nĩ matoro toro. Rĩu turbinates icio to ticio ciĩkagwo first. Icio cingĩkorwo nĩ cirakũgia rĩ, rĩu twambaga gũkĩhũra mũndũ mbica ĩtagwo CT scan, tũkarora kana sinuses nĩ njega. Angĩkorwo sinuses nĩ njega rĩ, rĩu turbinates nĩ gwĩkwo atĩ nĩ kũrutwo cirutagwo, rĩu mũndũ akĩhingũka. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo nacio no cikoragwo cigĩkwo operation? Onacio nĩ cicika ciĩkagwo operation, no rĩu nĩ thutha wa kũgeria ndawa. Kwĩ ndawa tũgeragia ciĩtagwo nasal sprays, steroids cia gũ spray. Kwĩ andũ mangĩ spray na magoka wega, acio tũtindaga tũkĩruta. No rĩu tũngĩona rĩu mũndũ nĩ a spray ta mweri ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ na ndaroka ũndũ, tũgaciruta. Tũgĩũka harĩ sinuses, mũcirutaga atĩa hihi? Sinuses tũcirutagĩra iniũrũ. Tũhũthagĩra kanyamũ getagwo nasal endoscope. Nĩ kanyamũ gaikagio iniũrũ, titemaga handũ ta tene tene andũ nĩ gũtemwo matemagwo ũthiũ. Sinuses cititemagwo rĩu, no cikorwo ciĩna gathĩna kangĩ kanene. Rĩu cikĩrutagĩrwo ciũkaga ũkahũthĩra kanyamũ kau ũkamũrĩka thĩinĩ, he njĩra ũkũgerera nginya ũkinye thĩinĩ wa sinus. Ndigũtinda ngĩgũtarĩria anatomy ĩyo yothe. Agũthiĩ nginya hau sinuses cirĩ, no rĩu tondũ nĩ tũgĩthomete maũndũ macio, nĩ tũkũmenya harĩa ũrĩa tũgũthiĩ na tũkinyĩre sinus kũrĩa cirĩ. Okay, rĩu ndiũĩ kana ndagĩtarĩ right now he kaũndũ ũngĩenda gũtuonia, na hihi ta rĩngĩ ũtũtarĩrie. Ndĩrakuona na macini ĩrĩa ĩ harĩa karĩa, ndiũĩ getagwo atĩa, ĩyo ĩ kĩongo, yes. Ah, rĩu macini ĩno ĩ kĩongo rĩ, ĩno nĩyo ya kũmũrĩka mũndũ. Ta ingĩenda kũmũthima Agnes rĩ, no ndĩmũthime na ĩno iniũrũ, na iniũrũ rĩoyagwo haha igũrũ, ũkona thĩinĩ wega, ũkona turbinates. Turbinates cikoragwo mĩthemba ĩtatũ. He tũrĩa twĩ thĩ, twĩ gatagatĩ na twĩ igũrũ. Rĩu ta ĩno ndĩramũrĩka rĩ, nyonaga tũrĩa twĩ thĩ. Ningĩ wĩna gaka no ũthime kanua thĩinĩ, no kũmwĩra athamie kanua, tathamia kanua. Rĩu ũkona thĩinĩ. Hĩndĩ ndamũrĩka thĩinĩ wa, wa kanua rĩ, kanua kagayanĩtio maita merĩ, mwena wa mbere na mwena wa thutha. Ĩĩ. Rĩu mwena wa mbere nĩ nguona rũrĩmĩ, nĩ nguona makai, nĩ nguona rĩu mwena wa thutha nĩkuo ũkoraga tonsils ciĩho. Tonsils cikoragwo harĩa thutha biũ. Ĩĩ, rĩu ciĩtagwo nĩ na gĩthũngũ tũhetaga oropharynx, na haha mbere tũhetaga oro cavity. Oral Ĩgayanĩtio cavity, maita 7 na ĩrĩa ĩngĩ ĩgayanĩtio maita 4. Ĩĩ, na nĩ ũkũrora angĩkorwo ndatinirio kĩrĩmĩ e mũnini, ũkuona kĩrĩmĩ kĩrĩ o harĩa. Ĩĩ, tondũ andũ amwe nĩ matinagia kĩrĩmĩ. Agnes no atinirio kĩrĩmĩ? Reke tũrore kana ena kĩo, ta reke reke tũ confirm. Ena kĩo, nĩkĩo kĩrĩa. Rĩu ndirĩ na kanyamũ ga gũtwara rũrĩmĩ thĩ, nĩ ingĩgatwara thĩ, nĩ ũkuona kĩrĩmĩ kĩ hau. Ũguo nĩ kuonania ũyũ ndatinirio. Ĩĩ, andũ nĩ matinagio. Ĩĩ, ta ithuĩ gwitũ nĩ ndonaga tũgĩtinio, no ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuonaga mũndũ wa gũtinia tũrĩmĩ tũkora. Ĩĩ, tondũ nĩ mũthuri wokaga na gĩkobia kĩnene kĩngĩ gĩtagwo mũgeka. Rĩu twamuonaga, tondũ arĩ mũkũrũ ndangĩahotire gũtũteng'eria. Ĩĩ, no rĩu arĩa matahotaga gũteng'era nĩ marengagwo. Ĩĩ, tonsils nacio nĩ cirutagwo cingĩkorwo nĩ ciratuĩka infected maita maingĩ. Kwĩ andũ matangĩnina nginya mweri matarwarĩte tonsil. Rĩu icio cingĩkorwo nĩ cirakũrwaria mũno, Tũgaciruta, ũgatigwo ũtarĩ. Okay. Kwĩ andũ moragia ciarutwo rĩu atĩ. Na nĩ tũgũka hau tũcokie kĩũria kĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ũririkane Santamo Surgical Specialization Hospital gũkũ ũguo mwena wa Keno Murang'a County nĩo matũhete rũtha nĩgetha tũhote gũka twĩke practicals icio na tũthome hamwe iria makoragwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ wao. Koguo tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha ndagĩtarĩ Kĩmani Kagembe tũthiĩ na mbere na gĩcunjĩ kĩu, na angĩkorwo wĩna kĩũria sofa nginya hau tũkinyĩte, ĩtĩkĩra gũtũkinyĩra SMS itũ 22488. Ndũgathiĩ hanene. Nĩ gũkena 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 rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia tũnyitanĩire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni nĩ mũgithi wa Inoro TV ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene mũno, na ndũkariganĩrwo ũgakorwo ũkĩambĩrĩria harĩa ũguo Membli, ũthiĩ Thĩka, ũthiĩ Keno, ũcoke ũthiĩ Mũrang'a, ũrĩkĩrĩria harĩa Sagana. To ũguo, tũcoke mũthenya ũcio nĩguo nĩ wa gatano, nĩguo Friday, tũkambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu, tũthiĩ Kĩrũgũya, tume Kĩrũgũya tũthiĩ Karatina, tũcoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ĩ nĩ twarĩkia twakorwo tũrorete kũrĩa barabara ya Marua na Nyuki Road ĩtagwo Bantu Africa Resort, harĩa ũgakorwo ũkĩreherwo mũgithi extravaganza, mũgithi mũnene mũno. Mahosti maku nĩo Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC nĩ Jonato Ikunya. Ndũkariganĩrwo twakorwo twĩna aini arĩa wendete mũno, mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso, and of course gatha kairĩtu gathaka mũno gegwĩtwo Gaceni. Na ndũkae kũriganĩrwo atangathi aitũ nĩ magakorwo mekinyĩtie kũu Tawandia. Nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Adisia wa Mũrang'a, Ses Fiesta Galo, nake nĩ agakorwo kuo. Ona niĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo. Noro and 10 nĩ tũgĩe na karĩko. Nĩ tũgĩe na karĩko. Ah, twatarĩ hena karĩko, nĩ kĩega, nĩ kĩega. Happy 10th anniversary, Inoro TV. Nĩ tũkenetio mũno nĩ inyuĩ, makĩria nĩ ũrĩa mwahotire kũingĩra nginya macinani. Aciari aitũ rĩu nĩ mahotaga kũmenya mohoro, ona ta mami e harĩa arĩ, ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmũhe ũhoro mũkorwo mũtaugĩte, anjĩraga ndĩrĩtĩkia ndona Inoro-inĩ. Na nĩ mũtũmĩte ona niĩ nyine rwĩmbo rũrĩa rũinagwo kũrĩa aciari aitũ matakinyire, nĩ mũtũmĩte nginye kuo. Thank you. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Dumberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Rĩtĩ cemberiria ai ria rĩu ndĩraria njanjoro ndani tũranyuma mũrĩthi ĩni. Muthe, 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 he wĩra muthe, he wĩra muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene, ĩno nĩ koropa na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 US dollars per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Njĩra kana wanyone service ya ngari yakwa. You mean ngari ya Nick? Maggie, for the last time ngari ĩyo nĩ yakwa. Nĩ gwĩtindĩkĩrĩria no ndũgũ ingĩ cikoragwo ciathĩrĩirio na ndũgũ ĩyo ya gwathĩrĩrio nĩyo ya Vil na Rani. Nĩ ũragaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Wamenya nĩ unĩte mbũri cia gwakwa magũrũ, rĩu wamenya rĩu nĩ gũtheca. Njoki ũcio tũraga ũrũraga itũũra rĩrĩ rĩothe, ningĩ gwatuĩka nĩ niĩ. Tugicoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Kimani Kagembe na kũrĩa tũrĩ twĩ Murang'a County na tũrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa St. Mo Surgical and Specialized Hospital. Githĩ ndiagweta wega? Acio nĩo matũhete rũtha nĩgetha tũkorwo tũgĩka practical ciĩgemaine na ENT na twĩna Dr. Kimani Kagembe ũguo ndakwĩra nĩ ENT specialist. Agnes Gĩtahi nĩwe wĩrutĩire ũmũthĩ nĩgetha tũthome nake na nĩtuona ndarengirwo kĩrĩmĩ. Mwĩroreri we nĩwarengirwo kĩrĩmĩ? Niĩ gĩakwa nĩkĩarengirwo, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo. So no wega na tukuma harĩ ũhoro wa Ngai tũrorete maũndũ maingĩ nĩ egũtuonia nginya maũndũ maingĩ marĩa tũharĩrie macini ici nĩ njũĩ no ĩgũtũtarĩria, but reke tũhote gũthiĩ na mbere. Tuma harĩ Ngai watũria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makũragia atĩrĩrĩ, mũndũ arengwo Ngai arabu atĩa? Ngai na adenoids cikoragwo ciĩna harĩa thutha biũ na mũndũ aciaragwo, o mũndũ wothe aciaragwo nacio. Bata wacio mũno ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa waciarwo, tondũ kĩndũ kĩa mbere gũtũngana nakĩo hĩndĩ ĩrĩa waciarwo tiga na ngothi nĩ rĩera na irio. Na nĩkĩo rĩu ngaĩ cigĩtwo hau mũndũ agĩciarwo, nĩgetha cikageria kũ detect kĩndũ kĩũru kĩraingĩra mwĩrĩ, na cia detect cikaruta antibodies kana kinga ya mwĩrĩ. Rĩu kĩndũ gĩothe kĩraingĩra rĩera na irio, kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo gĩtarĩ kĩega he mwĩrĩ nĩ gĩkũ detectwo na nĩ gĩkũruta kĩrĩa immunity. Rĩu hau ũcio nĩguo ũkoragwo bata wacio. No rĩu ũrĩa mũndũ arakũra kana arakũra, maũndũ mangĩ makambĩrĩria kũruta wĩra ma kũrehe immunity nginya nda, nginya thakame, nginya mahĩndĩ, bone marrow. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngaĩ nacio rĩu bata wacio ndũkoragwo wĩ mũnene mũno. Koguo rĩu ngaĩ ona ũngĩruta thutha wa mweri ũmwe kuma mwana aciarwo, immunity yaku ndĩgũcenjia ona hanini. Kaũndũ kangĩ andũ moragia ngaĩ nĩ atĩ mũcamo, kana nĩ akahota kũigua cama wa cumbĩ kana he cukari rĩngĩ, kana cukari. Ngai gũtirĩ handũ cihutanĩtie na kĩrĩa na cukari na mũcamo. Ũngĩenda kũmenya kana nĩ karaigua cama rĩ, ngai karutwo thaa icio ta kahe kĩndũ gĩ cama gakarĩa. Nyonaga mũgĩkahe ice cream. Kaheagwo ice cream, Na yogati. Indo kaingĩ kaingĩ niĩ njugaga kaheo o kĩrĩa gĩothe gekwenda. Ĩĩ, gakarĩa. Ĩĩ, rĩu tondũ rĩu kangĩaga kũrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ gegũkĩhũta mũno. Harĩa hatwĩkĩraga ciũria nĩ rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ndagĩtarĩ a ENT, no inyuĩ mũtũkanagia mwĩna dentist kana ndagĩtarĩ arĩa megũkũhe ciana thwiti na kĩndũ kĩna cukari, but hĩndĩ ĩyo mwarĩkia kũmathĩnja ngaĩ, tũcokaga tũkona ningĩ mwamahe ice cream na nĩ hehu na nĩ kĩndũ kĩna cukari, tũkarigwo ĩ nĩ atĩa. Maheagwo ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩcio mendete na ũrenda kamenyere kũrĩa. Ĩĩ, ndikambĩrie kũrĩa immediately wauma theatre. Ĩĩ. Ningĩ ona tũkoragwo twĩ tũhũtu tondũ kamũira gathĩnjĩtwo, mbere ya gũthĩnjwo nĩ mahũtagio ta mathaa 6. Rĩu makoragwo marĩ ahũtu, makoragwo morĩtie nĩkĩ gĩrĩũka marĩe. Kĩarega kũmerũka gakarĩra, no nĩ gekũmeria kĩndũ kĩnini. Rĩu gagacokia hinya wa mwĩrĩ, tondũ ũngĩaga gũkarĩa rĩu no ũgĩkaigire ũgĩgekĩraga maĩ mwĩrĩ, na kaingĩ twendaga marĩe nĩgetha mahote kũinũka mũthenya ũcio ũngĩ. Koguo ũcio nĩguo gĩtũmaga na ningĩ ona kana kanini, ona ũngĩkagiria kũrĩa cukari ũguo mũmagira mugaga nĩ magiragio rĩ, wona gathiĩ thukuru rĩ, ndũkũmenya gegũtũngana nau. No karĩrĩa. No karĩrĩa. Na tondũ gacĩe na ciana. Gatingĩrorera birthday ya kana kangĩ gakĩrĩa nako keroreire. No nginya karĩrĩa. Rĩu icio nĩcio ngaĩ maita maingĩ. Otherwise tau ciarutwo citigagwo ũguo, cikarekwo rĩu No ti cikahona. Kuga atĩ ona andũ agima nĩ mũmarutaga ngaĩ? Ona andũ agima nĩ tũrutaga ngaĩ. Andũ arĩa ngaĩ ciao cikoragwo cikĩrwara mũno nĩ tũrutaga. Ĩĩ, nĩ tũrutaga nginya gũkũ he twana ngaĩ, na tũkĩthiĩ kũruta ngaĩ rĩ, tũrutanagĩria hamwe na adenoid, tondũ gũtirĩ bata wa gũkaruta kĩndũ kĩmwe ningĩ kawacoka gakawacoka rĩngĩ. Bata wa Thiete adenoids nĩ? Onacio no ta ngaĩ, no ngaĩ ingĩ. Ĩĩ, nĩ kanyamũ nĩ hau thutha kanua biũ rĩ, he ngaĩ cikoragwo he ingĩ ona ũtociũĩ. Ĩĩ, ĩtagwo karingi keho getagwo Waldeyer ring. Nĩko gakoragwo kena ngaĩ maita maigana ũna. Ĩĩ, no icio ciothe cithiaga cinyihĩte o ũrĩa mwana araneneha. No ici cia ngaĩ tonsils rĩ, icio citinyihaga, icio cithiaga na mbere na kũneneha. No ikorwo ciraneneha na citirarehe thĩna, citiganagwo nacio, mũndũ agakũra nacio. Tau no korwo we ndũrutĩtwo, korwo ndarutĩtwo, no rĩu hihi no korwo mũndũ ũngĩ nĩ arutĩtwo. Ĩĩ, no rĩu cirutagwo rĩrĩa ciĩna thĩna tu. Okay, good. Ngwĩciria thaa ici harĩ Agnes ũkwenda tũrore kĩ maũndũ basic marĩa hihi ta rĩngĩ mũrwaru oka ena mathĩna ma ENT mũhotaga kũrora. ENT ona ndĩrĩ maũndũ maingĩ, tondũ ENT no kũrora iniũrũ ũguo ndarora, no gwathamia kanua, na rĩu matũ nĩ tũhũthagĩra gatoci keha gaka. Gaka nĩ gakũmũrĩka gũtũ. Ĩĩ, tũkamũrĩka ũkona thĩinĩ. Ĩĩ. Gaka rĩu nĩ gagwĩka atĩ matũ. Getagwo? Otoscope. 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 Ĩĩ. Rĩu matũ thĩna ũrĩa tuonaga mũno nĩ thĩinĩ wa andũ agima nĩ kĩrĩa nĩ wax. Wax nĩ kĩrĩa andũ mugaga nĩ gĩko. Kĩu nĩ tuonaga kũrĩ andũ agima. Na ningĩ he twana nĩ tuonaga kĩrĩa matũ. Aha, ehe. Rĩu gũtũ kũgayanĩtio maita No tũthiĩ ũkĩmũroraga nĩgetha tuone bata wa otoscope. Otoscope nĩguo wamĩta ndagĩtarĩ? Otoscope. Ndigakĩkorwo nĩ ndĩrahĩtia na ndagĩtarĩ akĩharagĩria gwĩka ũguo, we nawe thiĩ thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ TikTok, twĩkuo. Otoscope rĩ, ĩingĩragio ũguo, mũndũ akamũrĩka thĩinĩ. Rĩu amũrĩka thĩinĩ, mũndũ onaga nginya eardrum. Rĩu nĩ ũramĩona? Ĩni. Na no njũke mwena ũcio nĩgetha ũmĩone. That's okay. Kwĩna kanyamũ karahenio kũu thutha. Aha, aha. Ũguo nĩ kuga nginya mũndũ ena njika nĩ ũkũhota kũmĩona? Rĩu ona nĩho ndĩrenda gũka. Ndathoma mbere marũa. Ĩĩ. Tondũ rĩu gũtũ kũgayanĩtio maita matatũ. Tũmĩtaga gũtũ kwa na nja, gũtũ kwa gatagatĩ na gũtũ gwa thĩinĩ. Otoscope ĩ bata tu hĩndĩ ĩrĩa ũrarora gũtũ kwa nja, tondũ yonaga nginya hau eardrum. Hau nĩho gũtũ kwa nja gũthirĩire. Rĩu ũkambĩrĩria gũtũ gwa gatagatĩ. Nakuo gũtũ kwa gatagatĩ ũguo kuoretwo na tũindo we, tũrĩa twĩ bata mũno, twĩ bata ona gũtuĩka indo ciothe ciĩ bata, no rĩu tũrĩa twĩ bata nĩ tũhĩndĩ tũtatũ twĩ hau. Twĩtagwo ossicles, kana ossicles. Ossicles, ehe. Icio nacio cikathiĩ cikaingĩra gũtũ gwa thĩinĩ biũ, na gũtũ gwa thĩinĩ nĩkuo gũkoragwo kwĩna maũndũ ma kũigua, cochlea na semicircular canal. Rĩu mũgambo umaga na nja, ũkaingĩra hau, ũkagũtha tũhĩndĩ tũu tũtatũ, natuo tũgatwara mũgambo cochlea-inĩ, na cochlea ĩgatwara kĩrĩa mũgambo ũcio kĩongo kũgerera mũkiha wĩtagwo vestibular nerve. Rĩu kĩndũ gĩothe kĩngĩthũka njĩra ĩyo yothe, rĩu ndũkũigua. Vestibular, ehe, nĩ wandirikania tondũ nĩ ndarikana Oculomotor. Biology tweragwo vestibular nerve Oculomotor. ĩtũteithagia. Kwĩ oculomotor na vestibular. Vestibular nĩ ya balance, na oculomotor nĩ kĩrĩa nĩ ya gũtwara kĩrĩa inegene rĩothe nginya Nja. gũtũ thĩinĩ. Aha, koguo rĩu andũ arĩa makoragwo hihi ta rĩngĩ na mathĩna ma kũigua, vestibular nĩ mũhota kũmĩrora, wamĩta nerve? Ĩyo nĩ test ciĩkagwo. Ĩyo kĩrĩa vestibular cochlear nerve rĩ, he test ĩkagwo, na he mũndũ ũmwe njiguire nĩ ekĩtwo test ĩyo ĩtagwo bera, tondũ nĩyo ĩhotaga kuonania kana mũkiha ũcio nĩ mwega. Gwĩ ciana ciciaragwo citarĩ na gũtũ kwega. Rĩu kana nĩ kagĩrĩirwo, kawaida kana nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũthimwo nginya gũtũ, o ta ũrĩa ũroraga maitho kana nĩ karona, ona gũtũ magĩrĩirwo nĩ gũthimwo. Thibitarĩ ici nene cia kũndũ cia na nja nĩ mathimaga kana gothe gũtũ gaciarwo. Gaciarwo. Ĩyo ĩkoragwo ĩ gĩthimo kĩmwe kĩa test ici ingĩ ciĩkagwo. Tondũ kana kangĩciarwo gatekũigua nĩ gathondekagwo na gakaigua. No nĩ operation ĩ goro. Gũkũ tũtirĩ tũrahota kũmĩka wega, nĩ thibitarĩ nini ciĩkaga ta ici ciĩ Nairobi, ta Aga Khan na thibitarĩ ici nene. Tondũ ĩyo ĩ goro, gwĩkwo surgery ĩyo nĩ mirioni cigana ũna. Na nĩ tũiguaga rĩmwe hihi ta rĩngĩ mũkiuga matũ nĩ mateithagia na balance. Matũ nĩ mateithagia na balance, nĩkĩo ngugĩte rĩu semicircular canal ciĩ gũtũ thĩinĩ biũ, kũrĩa tombo-inĩ biũ. In fact, harĩa gũtũ kũrĩ rĩ, koragwo thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩmwe rĩrĩa rĩũmũ biũ mwĩrĩ. Rĩu nĩ tũteithagia na balance. He tũmaĩ tũkoragwo twĩ hau thĩinĩ wa semicircular canal, wathiũrũrũka ũguo natuo tũgathiũrũrũka ũguo tũkageria gũcokia raini. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ anini kana twarĩ anini twathiũrũrũkaga, twarũgama o rĩmwe tũkaigua ta mũndũ ũrĩtwo, nĩ tondũ tũmaĩ tũu no tũrathiũrũrũka. No twatiga gũthiũrũrũka nawe ũgatiga. He ihĩndĩ wagweta rĩrĩa rĩũmũ mũno mwĩrĩ-inĩ. Rĩu nĩ hau gũtũ kũrĩ. Njinga kaingĩ kaingĩ yũkaga nĩ maũndũ kĩrĩa common biũ gĩtũmaga njinga yũke nĩ homa. Na ũngĩrora mũno twara nĩtuo tũroraga homa, nĩ tondũ kĩrĩa gũtũ na iniũrũ nĩ cinyitanĩte. He kamũkiha kamũberethi keho getagwo eustachian tube, kaumĩte middle ear gagoka kumĩra iniũrũ. Rĩmwe mũndũ ena homa, thĩna ũcio no wambate gũtũ, rĩu ũkagĩa na infection ya gũtũ. Ĩngĩrega gũthondekwo wega rĩ, ĩgatũrĩkia eardrum. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa eardrum ĩtũrĩkĩte nĩguo tugaga mũndũ ena njinga. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ciothe warwara homa, kĩrĩa kũrĩa gũtũ gwa gatagatĩ ũgeka atĩ ũkaruta secretions, na nĩcio ciumaga mahira. Mahira macio nĩmo mugaga mena njinga. Rĩu njinga nayo yendaga, kaingĩ gũkũ Kenya twĩkaga atĩ twambaga kũrũgamia njinga ĩyo na ndawa cia gwĩkĩra na cia kũnyua. Wona yoma wega rĩ, tũgetera kana gakinyie mĩaka 8 tũgagathĩnja, nĩ tondũ kangĩaga gũthĩnjwo nako njinga ĩyo rĩ, wa mbere nĩ ĩgũthiĩ na mbere, na wa kerĩ ndarĩiguaga wega, na hau naho gĩthomo nĩho gĩrokĩra, karemwo nĩ gũthoma wega, gathondekwo. Ona andũ agima no magĩaga njinga. Ta rĩu ũngĩgũthwo ngundi gũtũ kana rũhĩ gũtũ, nĩ ũkũtũrĩka gũtũ. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa matũ maku matũrĩkĩte nĩ kũgũthwo kana kĩndũ ta kĩu, nĩ methondekaga, no kĩndũ ta 20% nĩ maregaga gwĩthondeka, rĩu tũgathinga. Rĩu macini ĩno ũrona haha One. nĩyo ĩrutaga wĩra ũcio. Nĩyo ĩrutaga wĩra ũcio. Tũtarĩrie Nĩ kuma microscope. Ĩtagwo? Nĩ microscope. Microscope. Ĩno nĩ ya operating, nĩ ya gũthĩnja. Nĩ ya gũthĩnja, no rĩu Ũngĩona nĩ ũrona ũtheri harĩa. Ĩĩ, rĩu ĩkamũrĩka thĩinĩ. Harĩ matũ ma Agnes. Ĩĩ, rĩu ũngĩona haha nĩ ũtheri ũyũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũtingĩhota kuonania wega haha nĩ ũndũ endaga mũrwaru akomete. Ĩĩ, rĩu akomete nĩ ũkũhota kuona gũtũ thĩinĩ. Rĩu nyamũ ĩno ĩkanenehia, ĩkanenehia gũtũ kũu, ũkahota kuona nginya eardrum. Hĩndĩ ĩyo kuona eardrum ĩigana kĩara. Ĩĩ, ĩ nene biũ. Ĩĩ, rĩu ũkahota gũthĩnja. Ĩĩ, gũthĩnja gũtũ ti gũtirĩ hinya mũno, especially hĩndĩ ĩrĩa ũrathinga njinga, tondũ nĩ kĩraka tũrutaga haha, tũgacoka tũgoka haha na haha thutha tũgathĩnja, tũkaingĩria, tũgakĩiga hau hakuhĩ na eardrum, ĩkahona. Kĩahona, ĩgathinga njinga ĩyo. Oh, tondũ njikĩ ĩkoragwo nĩ ta irima kana nĩ nĩ irima rĩ eardrum-inĩ. Tau matũ maya wona haha nĩ mega, matirĩ na irima, koguo ndũngĩona gũtũ gatagatĩ. Gũtũ gwa gatagatĩ, middle ear. No rĩu takorwo hena irima, nĩ ũngĩona nginya kahĩndĩ kau. Nĩ gũciarwo mũndũ aciaragwo irima rĩu rĩa kũruta njika rĩho? Aca, rĩu ũrĩa ndakwĩra, rĩrehagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa homa. Thĩna ũcio ũgoka matũ, gũtũ kũu kwagĩa mahira, tondũ eardrum nĩ kanyamũ kahũthũ ona gũkĩra karatathi. Rĩu gatindĩkwo na nja, gagatũrĩka, ũkambĩrĩria kũruta njinga. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũgĩe karima kau nĩ ũngĩgũthwo. Ĩĩ, ta rĩu rĩngĩ nĩ accident, rĩngĩ nĩ mũndũ akũgũtha rũhĩ na kana kũgũa. Kana kũgũa, kanyamũ gakaingĩra, kana gwĩkĩra tũnyamũ tũngĩ twa gũthambia matũ ũngĩtũikia thĩinĩ mũno, no gatũrĩkie. Ona kana ũrĩa rĩmwe nyonaga andũ magĩikia toothpick. Ona toothpick, ũndũ andũ ndagĩrĩirwo nĩ gũikia kĩndũ sharp gũtũ. Ona kaba ũkĩhũthĩre kĩrĩa kanyamũ tũtũ twendagio nduka-inĩ tũrĩ na gakotoni haha thutha, na ndũgaingĩrie thĩinĩ, ũingĩrie haha nja. Tiguo mũgĩtwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno mũrenda kĩiganĩre matũ nĩ kĩgũkũra. Rĩu nĩ kũgirĩrĩria andũ matigeke atĩ matigaikie tũindo, tondũ kwĩ andũ maikagia mĩtĩ ya kĩbiriti, toothpick ũguo wagweta, na tũindo tũu. Na twana kaingĩ nĩ tũikagia nginya mbembe. Ndanaruta mbembe nyingĩ na mboco. Ĩĩ, cia kĩrĩa kana gaikĩtie. Nĩguo. Okay. Twana nĩ tũikagia indo nyingĩ mũno, nĩ tũikagia nginya tũnyamũ iniũrũ. Ndanaruta nĩ tũmeragia mbeca, ndiũĩ kana makĩmeragia kũhitha, ũgakora kana kameretie mbeca, ũkagega kuoma haha. Rĩu yakuoma haha, kaingĩ ĩngĩkorwo nĩ mbeca nene ndĩngĩhĩtũka. Ĩĩ, koguo rĩu twaragathiĩ ta tũkaruta. Ona kana beads ciũma tũirĩtu beads, cia beads, njuĩrĩ. Beads nĩ makaiga iniũrũ. Ĩĩ, na ona nĩ maikagia iniũrũ nginya beads, na nĩ na tũnyamũ tũnini, tũbead tũnini, nĩ maikagia nginya matũ. Ĩĩ. Good. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩguo tũgũka twĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Santa Hospital, na ĩtagwo Santa Mo Surgical and Specialized Hospital. Koguo nĩ kuga atĩa? Atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma. Ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ ENT services. Ndũgathiĩ haraya. Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho. Nĩ ngũcokeria Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao. Mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ Inoro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary, Inoro TV. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. mũgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa gatano tarĩki 14 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kanitha wa Gatoreki gũkũmithia thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ. Mũkana wa kũgiria gũthoga gĩthurano mwena wa Mbeere North kũrutwo. Arĩmi a kahũa kumbũrũrũka igoti-inĩ Kĩrũgũya nĩ cira wao gũtĩrio. Na tũrĩ na riboti ĩratarĩria ihoto cia mũrwaru rĩrĩa athiĩ thibitarĩ. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa makwa nĩ Dorokasi kana wa Kamũthũngũ. Nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi gũthiĩ Embu hau Jackson-inĩ. Nĩ ndacemania na kambuni ya Farmwood marĩ customer ciakwa na makĩnyenderia kĩoneki kĩao na makĩnjĩra to nginya ndũre ndĩ mũkombori no njigithagie kanyamũ kanini kanini nao na mwishowe ngekora ndĩ na handũ hakwa. Ona material rĩu nĩ nyambĩrĩirie nĩ njitĩte nĩ kwanja ndĩranjia gwaka. Onawe mũrĩmi mũnini taniĩ ndũgĩũke ũigithie na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na nĩ ũkuona umithio. Tũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage. Anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ, Agnes Gitahi Omothe nĩ mũrwaru witũ erutĩire tũthome nake na twĩna Dr. Kimani Kagembe, ENT specialist, na kũrĩa tũrĩ nĩ gũkũ ũguo thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo Specialized and Surgical Hospital. Na rĩu ũguo tũgĩthiĩ na mbere tũrathoma ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma ears, he matũ na maniũrũ oro ũndũ ũmwe na mũmero. Na nĩ tũthiĩte wega na ndagĩtarĩ, ngwĩciria nĩ kahinda kega nĩgetha hihi ta rĩngĩ ndiũĩ kana he kaũndũ kangĩ ka macini ũkwenda gũtwĩra. Ngwĩciria o ũrĩa riugire nĩ ya gũthĩnja matũ, no bado macini ĩno no ĩthĩnje nginya maitho. Ndagĩtarĩ wa maitho angĩũka, no tondũ nĩ ya kũnenehia indo, tikorwo na maũndũ maingĩ, no kũnenehia kĩndũ kĩnini gakĩnenehia. Ĩyo wĩkĩrĩte Ĩno nayo no nĩ ya gwĩka atĩ nĩ ya kũmũrĩka. No ta toci ya kawaida, no rĩu tũmĩigĩte kĩongo nĩgetha ta rĩu ngĩthĩnja rĩ, Ndigũtinda ngĩra mũndũ amũrĩkĩre, nĩ ndĩthiaga harĩa ndĩrenda. Ũkwĩmũrĩkĩra. To ta mũndũ ahota kũmũrĩkĩra na akũmũrĩkĩre harĩa ũtarenda. Rĩu ĩno ya kĩongo nĩ njega. Ĩno no ĩhũthĩke kũndũ kũingĩ, ona ta rĩu andũ arĩa marenja ngũrũndi nĩ mathiaga na toci ta ici. Ona no ũthiĩ nayo ũtukũ ũngĩenda. Ĩĩ. Tondũ no ya kũmũrĩka. Okay, rĩu ĩ he kĩũria tuorio thĩinĩ wa studio gũkũ, tuorio atĩrĩrĩ, kana thĩinĩ wa thibitarĩ, ũmũthĩ tũtirĩ studio, twĩ thibitarĩ, atĩ tũmaĩ tũu wauga tũteithagia tũrĩa twa harĩa thĩinĩ gũteithia na balance, atĩ nĩ infection ĩrĩkũ tũgĩaga atĩ nginya mũndũ agakinya nĩ arĩringĩkaga akerigwo? Kaingĩ infection kaingĩ ĩkoragwo ĩ viral. Ĩ, no rĩmwe no tũrehe thĩna rĩngĩ ũngĩgũthwo kĩongo. Ĩ, ta hĩndĩ ya rĩngĩ ũra wĩ ngari-inĩ ũgwe kana ũhũrwo kĩongo, he rĩmwe tũrehage thĩna, rĩu ũkagĩa na tũmaĩ tũkambĩrĩria gwĩtwara ona ũtathiĩte, rĩu ũkambĩrĩria kũigua tarĩ ũrathiũrũrũka ona ũrũgamĩte. Ĩĩ. Kwĩ treatment ĩheanagwo, kwĩ ũrĩa tũthondekagwo, kwĩ exercise ciĩkagwo ũgatũcokia raini. Ah, na kwĩ rĩmwe ona kwĩ hĩndĩ ũngĩhũthĩra, ũngĩheo ndawa ũhũthĩre. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩyo kaingĩ mũndũ ekaga, atĩ kaingĩ mũndũ nĩ exercise na ndawa imwe. No rĩmwe no ũgĩe na thĩna hau gũtũ thĩinĩ, ũgĩe ta growth, no ona gũtuĩka ti nyamũ common mũno ĩkũrehere thĩna ũcio wathiũrũra. Kona mũndũ arũgamĩte na akakwĩra nĩ arathiũrũrũka, akaigua ta gĩtanda gĩrathiũrũrũka akomete. Ĩĩ. Akaigua gũthithina, akaigua gũtahĩka. Ĩĩ, macio nĩmo monekanaga maita maingĩ. Koguo nĩ kĩndũ kĩngĩhota kũrigitĩka na gĩcoke kawaida? Ĩĩ, nĩ cirigitanagwo. Ĩĩ, rĩu ũngĩkora nĩ ũrathondeka mũndũ na ndaragĩra, rĩu nĩguo mũndũ ambagĩrĩria ĩka test ingĩ, ũgakĩrora kana hena kĩndũ kĩngĩ kĩnene. Ĩĩ. No kaingĩ nĩ cithondekagwo. Ĩĩ, ona rĩmwe mũndũ agĩkũra nĩ kũrehage thĩna. Nĩguo. Ĩĩ. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ hypersensitivity ya mũgambo, either bang, clap, kĩndũ. Ĩyo no yũkaga, ĩtagwo Tuliu phenomena. Nĩ yũkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna gathĩna ga semicircular canal kana cochlea. Ĩĩ, rĩu mũgambo ona wĩ mũnini ũkonekaga ta wĩ mũnene. Ĩĩ, rĩu andũ macokaga kũheana maũndũ, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩkuoya nĩ thimũ nĩkĩ, no ti thimũ, tondũ thimũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nayo, na ti andũ othe magĩkoragwo na thĩna ũcio. Ĩĩ. Okay, so rĩu atĩ wamĩta semicircular canal? Semicircular canal kana cochlea. Cochlea nĩ harĩa thĩinĩ biũ, nĩ kanyamũ kegonyete ũguo kau nĩko wĩra wa cochlea nĩ gũcenjia mũgambo ũyũ ũroka inegene ta rĩu ũguo ndĩraria. Waingĩra cochlea-inĩ rĩ, ũgathondeka ũndũ ũngĩtuĩka ta thitima nĩgetha ũkahota kũingĩra nerve. Ĩĩ, ĩkaingĩra nerve ĩyo nĩgetha ũkahota gũtwarwo kĩongo, kĩongo gĩka interpret mũgambo ũcio. Tondũ rĩu niĩ ndĩragweta ũguo, we nĩ wahota kũ interpret, no mũndũ mũthũku hau ha kũ interpret ndahotaga kũigua kĩndũ. Rĩu akoragwo na hearing loss nĩ ũndũ wa harĩa kĩongo thĩ, tombo-inĩ thĩinĩ. Koguo hearing loss no yume kuma haha nja nginya tombo thĩinĩ. Ĩĩ. O koguo no warĩrie mũndũ, yes, nĩ araigua, no ndarahota ku understand wamwĩra atĩa. Ndarahota kũigua, araigua nĩ inegene tondũ kĩongo nĩ gĩthũku. O nĩ kĩndũ kĩngĩhota gũkorektika? Interpretation ĩyo ya kĩongo kaingĩ nĩ hinya. Rĩu kaingĩ mũndũ ahotaga gwĩkwo therapy ũguo, no nĩ hinya gũthondeka, no nayo ti common mũno. Ĩrĩa common nĩ ĩno ya haha gatagatĩ ga gũtũ, ĩno ya njinga. Ĩ, nĩyo common ĩyo, no yo nĩ ĩthondekagwo. Okay, aya, nĩ tũcoke hihi rĩngĩ, ndagĩtarĩ, tũrore andũ aitũ magĩtwĩrorera. Maita maingĩ njĩtĩkia atĩ nĩ megũkorwo atĩ matikagĩrĩra ENT mũno nginya mũndũ one gathĩna, ba nĩ maũndũ marĩkũ hihi ta rĩngĩ common marĩa ũngĩenda mũndũ ekĩrĩre gũkorwo akĩrorwo? Generally maũndũ mothe nĩ me bata, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkĩrorwo mothe kũringana na thĩna waku, harĩa ũreka atĩ thĩna waku harĩa ũkinyĩte, ũraigua thĩna, tondũ kaingĩ andũ magĩũkaga magĩa thĩna, ti mũno atĩ mũndũ okaga gũkĩrorwo matũ. No nĩ tũroraga andũ matũ kaingĩ rĩu arĩa mararuta wĩra kũndũ kwĩ inegene mũno, tondũ ũngĩtuĩka hĩndĩ ciothe nĩ inegene rĩho. Matũ nĩ mathũkaga, ũkaga kũigua. O nĩkĩo rĩu ta ũrĩa marutaga wĩra mafactory maya me inegene, makĩingĩra o mwaka o mwaka no nginya mathimwo matũ, nĩgetha ndakae kuga atĩ agĩũka egũthũku gũtũ, ndakae gũkauga nĩ factory ya mũthũkirie, tondũ kwĩ andũ rĩngĩ mangĩũka na nĩ mathũkĩte matũ, makauga o hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩria kũruta wĩra nĩ hĩndĩ matũ marathũkire, tondũ rĩngĩ nĩ marenda kũrĩhwo. Rĩu mafactory macio nĩ mekaga atĩ Test. nĩ mendaga test ĩyo ĩgekwo o mwaka o mwaka. Ĩ, nĩgetha na arabu ũgacoka nĩ makoragwo na tũnyamũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra matũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna inegene rĩingĩ. Ĩ, rĩu magathinga matũ inegene rĩu, tondũ inegene rĩu rĩngĩkorwo rĩ rĩingĩ mũno no rĩtũrĩkie eardrum. Ũngĩona ta thigari nyingĩ nĩ ũndũ wa mĩcinga na mũndũ akiuma haro, makoragwo marĩ athũku matũ. Ĩ, mangiuma haro tondũ nĩ inegene rĩrĩa rĩkoragwo kũu rĩa mĩcinga. Rĩa mĩcinga nĩ rĩthũkagia mũndũ matũ. Andũ a radio? Andũ a rendio onao no mathũke matũ, no nĩ mangĩkĩra kĩrĩa kĩnene, nyamũ ici mekĩraga matũ, mangĩkĩra thauti nene mũno, ĩ, no mathũke matũ. Rĩu inegene rĩingĩ nĩ gũtuĩkaga mũndũ angĩtuĩka hena inegene rĩingĩ makĩria ya mathaa 8 o mũthenya o mũthenya, matũ maku nĩ mathiaga magwĩte thĩ. Ona kwĩ mũndũ wĩkire research haha Gĩkomba, tondũ nĩwonaga andũ arĩa maringaringaga na thaburia na kĩ na iraĩ. Eka research akorire hakuhĩ andũ nuthu nĩ matete matũ, tondũ nĩ O inegene o rĩrĩa inegene rĩu. Rĩmarigicĩirie. Ĩ, Hihi ta inegene rĩngĩ ona rĩu. andũ a matatũ? Andũ a matatũ, inegene rĩa kanua ti rĩũru mũno. Tũraria ũhoro wa inegene. Mechanical. Inegene nĩ rĩthimagwo, na rĩthimagwo na kĩndũ twĩtaga decibel na frequency. Rĩu decibel, ũngĩkorwo wĩ exposed kwĩ decibel ta 80 gũthiĩ na igũrũ, nĩ ũkũigua gũtũ gũkĩũra. Ũngĩtinda exposed throughout, nĩ ũkũigua matũ maku nĩ megũthiĩ mathiĩte, ndũngĩikara mũno. Mathiaga magwĩte kahora, ũgĩkinyia mĩaka ĩngĩ ta 58 hau ũguo, ũgakora matũ maku nĩ morire. Na no nĩ ũrĩa warĩ no nĩ inegene rĩrĩa wakoretwo narĩo wĩ mũnini. Okay. Aya, thaa ici ngwĩciria hĩ ta rĩngĩ ndagĩtarĩ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonete very common marĩa mũrehagĩrwo, kana ona ũndũ ũngĩ ingiuga tũtinahutĩrĩria wĩgemaine na matũ, na no wende mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ amenye. Thĩna wa matũ kaingĩ o ũguo ndagweta nĩ kũgĩa kĩrĩa gĩko, na gĩko kĩu gĩtikoragwo na thĩna, tondũ no ndawa tũheaga mũndũ na tũgathambia gũtũ kũu, ũgũthambia gwa kawaida. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩngĩ common nĩ nĩyo njinga. Ĩĩ, njinga, na kaingĩ ũrĩonaga njinga he twana tũnini. Ah, yeah, thank you nĩ tondũ wa gũtũtara na njĩra ĩhana ũguo. Hihi ta rĩngĩ tũgwĩka kũrĩkĩrĩria, nĩ twarĩria ũhoro wĩgiĩ allergies itiganĩte na ũrĩa andũ mangĩhota hihi ta rĩngĩ kwĩmenyerera, kana care ingĩ kana tips ũngĩenda gũtũhe cia health tips? Allergy rĩ, nĩ kĩndũ mũndũ aciaragwo nakĩo. Ta rĩu aciari aku mangĩkorwo nĩ marĩ na allergy, onawe no magĩa ciana, magĩa twana tũigana ona hatikaga kamwe gakagĩa allergy. Ĩĩ, na allergy rĩu ĩkoragwo ya indo nyingĩ. Ĩrĩa common biũ nĩ ya rũkũngũ rũrũ rwa nyũmba, ona tigana na rwa nja, nĩ rũrũ rwa nyũmba, tondũ nĩ koragwo na kanyamũ kangĩ twĩtaga kĩrĩa katik keho, gakoragwo nyũmba thĩinĩ. Rĩu ũkĩhata gakaingĩra haha gakarehe allergy. Indo iria ingĩ cirehaga allergy nĩ ta pollen ici. Mũndũ ahota kuga hĩndĩ ĩrĩa mbembe ĩraruta mũthuka, ũkona rũkũngũ rũu rwaingĩra maniũrũ, rũkarehe thĩna wa allergy. Na noguo na no ĩrehage thĩna wa asthma. Ta mũndũ wĩna asthma angĩingĩra mũgũnda, ũrĩkora agwĩte kũu, mũndũ wĩna severe asthma, tondũ allergy nayo ĩkoragwo ĩthondeketwo tu kĩndũ gĩtaga allergy kanini, mild, arabu allergy ĩrĩa njũru, severe, na ĩngĩ moderate hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu andũ arĩa makoragwo na severe ĩrĩa njũru biũ nĩo ũigua magakoragwo na kĩrĩa na asthma, tondũ allergy Yambagĩria iniũrũ, ĩgaikũrũka, rĩera rĩu rĩingĩra iniũrũ, rĩthiaga rĩingĩrĩte nginya mahũri-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩathũka mũno mahũri-inĩ, rĩo mwĩtaga asthma. Rĩrĩa rĩ haha igũrũ, rĩrĩa rĩrehage allergy ya iniũrũ, gũtinda ũgĩathimũra, ũkĩmira, ũkĩhingana iniũrũ. Rĩu nĩ ũgakoragwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũratinda na ngacibũ. Mũndũ ũngĩkora ena ngacibũ ta 5 o mũthenya, akuĩte ngacibũ nyingĩ, tondũ o mũthenya nĩ arahũthĩra ngacibũ nyingĩ. Ona kwĩ ũngĩ ndonete akuaga kabathi, akuaga bathi nĩgetha, tondũ rĩu allergy ĩyo nĩ njũru, akinya handũ akahũra ngacibũ akĩmĩumia na bathi. No ĩyo nĩ severe rĩu, ti aingĩ mũno. Nĩ megũbatara inhalers acio? Ĩĩ, inhalers nĩ njega, nĩ citeithagia. Ĩĩ. Rĩu kaingĩ andũ a allergy maheagwo inhalers na antihistamines, na nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ Piriton, ĩrĩa tũĩ kuma tũrĩ anini, no kwĩ rĩu ingĩ ciũkĩte nyingĩ mũno. Okay, na nebulization? Nebulization nĩ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa gĩthũri. Hĩndĩ ĩrĩa allergy yathiĩ gĩthũri, tondũ nĩ mĩkiha ĩkoragwo ĩkĩhinga, rĩu nebulization nĩ rĩera rĩhũragwo rĩna adrenaline nĩgetha rĩkahingũra kĩrĩa Mĩkiha. Mĩkiha ĩyo ya mĩberethi ĩyo ya rĩera kũhĩtũka, tondũ hĩndĩ ĩyo mena thĩna ũcio wa ataki, mĩkiha ĩyo ĩkoragwo ĩhingĩte. Ona mũndũ no agĩkue hĩndĩ ĩyo nĩ kwaga rĩera, tondũ rĩera rĩrakinya gĩthũri no rĩtirahota kũhĩtũka rĩingĩre thakame-inĩ. Koguo rĩu no endaga rĩu akanebulizwo nĩgetha rĩu mĩkiha ĩyo ĩkahingũka, rĩera rĩkambĩrĩria kũhĩtũka. Na thutha wa nebulization no nginya akĩhũthĩra antihistamine icio nĩgetha a maintain kĩrĩa mĩkiha ĩyo ĩhingũke, ikare ĩhingũkĩte. Arabu akageria ku avoid kĩrĩa kĩrarehe allergy. Kaingĩ andũ aingĩ matimenyaga nĩkĩ, tondũ no ũkorwo na allergy ya mĩthemba ya indo nyingĩ rĩ rĩera-inĩ na ndũkĩrega kũhuhia rĩera, tondũ rĩera no nginya ũrĩkĩhuhia. Koguo rĩu andũ acio nĩ mendagwo, mũndũ ũyũ wĩna allergy akoragwo at least na tũtawa twa allergy ekuĩire, especially andũ arĩa makoragwo na allergy njũru. Ĩĩ. Okay, good. Ngwĩciria nginyagia hau, tondũ mathaa matirĩ mwena witũ. Ithuĩ tũkuoya kanya gaka tũcokie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo na ithuĩ. No mbere ya ũguo, hihi ta rĩngĩ ndiũĩ ka he kaũndũ ndatiga ũngĩigua no wende gũtwĩra, kana kaũndũ gaku tũgĩũka gũtiriha? Reke njuge tũtingĩhota kwaria maũndũ mothe, tondũ ENT nĩ nyamũ ndaihu mũno. Ĩ, rĩu mũndũ rĩu marĩa ndagweta nĩ marĩa monekanaga mũno, he mangĩ matonekanaga mũno rĩu. Okay. Na nĩ nĩ tũrĩũka na mostly ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra inhalers. Tũtirihe na tũcokie ngatho kũrĩ thibitarĩ wa Santa Mo Specialized in Surgical Hospital ũrĩa wĩ gũkũ mwena wa Keno, gũkũ mwena wa Murang'a County. Agnes Gĩtahi nĩ nurse gũkũ thibitarĩ ũyũ, na ENT specialist Dr. Kimani Kagembe. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya woka haha nĩ makoragwo makĩamũkĩra ũhoro wĩgiĩ surgeries itiganĩte cia ũhoro wĩgiĩ ENT kana ear, nose and throat. Tumeshukuru sana Agnes, thank you, oro ũndũ ũmwe na Dr. Kimani Kagembe, ngatho cia mwanya. He mũndũ ũkwenda kũgeithia ndagĩtarĩ? No ngeithie twana twakwa. Ĩĩ. He kamwe getagwo wa rũgũrũ na harĩ getagwo Nyagũthiĩ. Ĩĩ, tũgũtigĩra hau mwĩroreri witũ. Hĩndĩ ĩngĩ Dr. Kimani Kagembe nĩ tũgoka nĩgetha ũtuonie kũhũthĩra inhalers icio, mĩthemba ya blue, ya pink, ĩrĩa ĩngĩ ya tũ powder, icio ciothe, mĩthemba ĩyo yothe, nĩ tondũ andũ nĩ makoragwo matoĩ bata ũrĩkũ, na kana mũndũ ũgakora nĩ maregũrĩra inhalers materĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Kũrĩ management yothe na team yothe na staff, oro ũndũ ũmwe na nginya directors na administration ya Santa Mon, tondũ wa gũtũhe kanya gwĩka practicals ona kana gũthoma na macini cio ciĩgemaine na ENT, tũgacokia ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, ririkana, nĩ ngũririkanagia o mũthenya atĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Koguo wĩnaguo ũkaũmenyerera, na wĩnaguo ningĩ ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye.